Ndokora atiriri wewe ndoreire. Ugigathi ku develop kwa mukaguo. Utigite Kwanyu. Niguo. Wanjigirie kurumirwo ni indo cietagwo ndiro. Ndiro. No ni hau ni ho andu marorete. Ndiro. Urumagirwo ni ndiro. Niguo. Ona ukiri mundu ndironire akire mathaini ru. Na nyina ndari nyumba. Amwakĩire nyũmba rĩega mũno. Agakĩra mathaini ru na mamu onda mwakĩire. Na mamu onda mwakĩire. Nĩ kũrĩ njana ciendithagĩrĩria. Nona. Na tũmaũndũ tũmwe waturora rĩ nĩ tũrĩ ka history. Nĩguo. Nĩ tũrĩ ka history. To no ko nginya mũndũ ũcio nĩ nĩkĩ? Arĩ ya Nguku na Njui. Ndangĩka ũguo. Brother. Brother. Mũndũ weke ũguo. Wewe to we ũrarehete mũndũrũme haha ũraigire nĩ akomete na nyina. Nĩ ndamũrehete. Na agakoma na mwarĩ wa nyina. Nĩkĩ kĩngĩ kĩratũma rĩu ũkanĩrĩ ũcio? Ndangĩkorwo arakoma na nyina rĩ. Ona atakĩrĩ ũmwe. Nĩguo. Ona hakĩrĩ ndarora haha nyonaga atĩ ndaimire kanitha mwana agia ngĩcoka mũciĩ ngĩkora my husband makomete na mami. My husband ndamuria kurathi atia hajirie kurathi uguo rona gai ni ndakwiyoro ri ukanjigua nima ni ndetikia ma nwanyita ukanjigua brother niguo no gaikara ukimenyaga undu umwe kuku thi gutiri undu tari wekwo mure muthonaga riu ni maundu ni gucokerwo baracokerwo na unjigua brother Gikuyu haria turi no gikagayanio tondu andu ni mamenyire oiru niguo oiru ri Gikuyu wiciraga tari unjikaga haha ni andu othe makenaga nginya marerorera kiothe ai ngoraga amwe makirumana ndimoi tutire tuonana uguo ndire thire wake no no ekunjikia kiugo tono waria ma no ngana mundurume urarumana social media athagwo ni muka na thino ni ngwenda kwira mundu wothe uratuthikiriria ikara maica tekuhuthio ni mundu to ni maku niguo na niho uafonda gukinya maica tekuhuthio ni mundu no aiga ni ya 1,200 1,800 no ciuma 1,800 menderia raithi no ni ya 450 no riri purpose ni riku ni korora tha yaku ni roiga tha of course yakwa ni roiga tha ndikikane na mwiteo wakwa na guku na uikane na mwiteo waku na ku no ni turamenya tha ni akiri guo turamenya tha bishop uri ukomagira na uria ngomagira ri no citigane bei no toro ni ucio ni umwe na gwatua gukia tukiagirwo ithuothe Kujira andu tia kuhuthia andu tia kuhuthia mundu ikara maica maku nima Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO karibu sana mitambo-ini ino itu na ngwire ni thank you ni undu wa gwitikira gu subscribe na we uta subscribe ite witikira gu subscribe undu ucio ngiguririkania ati ni ndirakoretwo ndakugwetera ngakwira ndina project njeru ndirakurehera kuma gwa tayari lands and housing haha matu handu twitaga Kithioko ni njirigite gukwenderia project ya Kithioko handu twitaga Kithioko Town View phase 1 ndu ndina Kithioko Town View phase 2 gitumi kiria giratuma ndimite Town View ni gitumi giki ati wi mugunda-ini town ya Kithioko hau thutha waku na town ya Kithioko ndakwirire ni town nene muno makiria na nikuo kumaga series ici wonaga tukiria aboco njahi minji ki hau niho ciumaga uguo ni handu hega muno na handu hakurite na njira nene muno kuma town-ini kana kuma rami-ini nginya mugunda-ini uyu ni mita 700
handu hau ni hakuhe muno barabara ya kuingira rami guthimu barabara ya kuingira mugunda uyu barabara iyo ya tamak mugunda uyu hutitie bara iyo ka ni handu hega handu haigananirie wega handu ngiaka kamucie gaku ga guikara na wigega biacara hau Kithioko uguthukage hau uguo kuma matu ni ndeka 15 uguo ni handu hega muno kundu ku kwina thitima cirio hau mai magerete hau barabara-ini iyo na security ya hau Kithioko town to ndakwira ni Kithioko town ni urakiona Kithioko mugunda-ini ucio uguo security hau mathukuru maihuire ku na mugunda uyu ni urenderio bei very affordable shilingi 140 wagura cash na wakigura na installment cio shilingi 160 ukaigirira deposit ya 50 balance ukareha na mieri 6 ikatiriri hura namba eno ya thimu 0715999909 wahura namba iyo mukwaria na muthuri witagwo Kamori na mwakiaria na Kamori ri nithitwa ukigira ukwigira na handu haku na ukirehe uria ukwenda undu ucio ungi nguririkanie ni ati ni nguraga ni nyenda gukurehera twindo twega nirona ni njikirite gathaa kega muno very classic watch uguo hihi ukorwo wi hau no wende gu surprise mwendwa waku nithi ndurona uria gathaa kau uguo nirona this is yandikitwo Geneva ni Geneva it's a quartz nona ni quartz mundu ramenya maana ya quartz ni kuga ina gathaa gaka 1 2 3 ina thathatũ hau uguo na ni tha njega muno by the way ugikorwo hi no wende gu surprise baba wanyu mamu wanyu brother yaku sister yaku to yo ndina cio ndina nyingi muno haha ni gukwira namba ĩrĩa ukuhura ni tha nyingi muno na ni tha very classic ni ndiraciona wenda mukwa ino ina mukwa uyu wa cuma na wenda ino ina mukwa uyu wa plastic ahiki kaingi ni Njui ni mendete ici by the way it's a very classic watch kana wanyu no guo ndrona hana wega we you can see etitha njega muno ici na ndrenderio goro urenderio ciringi 1,800 1800 o kuria guothe ungikorwo ri ni ugwikirwo delivery no kuhura namba ya thimu iria ngukuhe na wa mihura theno igukora nginya hari uri delivery fee no yo kuriha o hau ndina tu jacket twa ciana a very warm jacket look at this man tatha ici kuraura taine ka jacket kau murakona atia etikega na ni tuingitwo gaka ndineno hena blue hena red hena green ni mingi sana by the way na ni very warm jacket especially tatha ici kwina mbura uguo mwana waku wakuma miaka 2 na nuthu gucoka na thi sorted by the no ria twituthaka by the way na tu jacket turenderio bei njega tumaga 25 no riu haha urenderio ciringi 2,000 just 2,000 na ni ndina indo nyingi muno ngukorwo ngikurehera ni ndronire andu aya mena hoodie cia ciana tuindo twega we ni gukurehera uguo wikare o hau na ungikorwo wina mwana hihi wa sister yaku wa brother yaku mwana waku ndukareke igwe heho ringi ici jacket haha na ni ndakwira ungikorwo wina mundu wanyu na inyu andu aruraya ungikorwo wina mundu urenda kugurira thaa mugurire igwikirwo package ni njega ga package kega we kohwo wega acoke atumirwo nginya hari ari okorwo ni ta kagoti kau ga ciana kohwo wega atumirwo nginya hari ari ungienda indo ici wa mbere no uhurire thimu na 0724 333 313 ni no uhurire direct uhurire namba yo ndakuhe 0724 333 313 na wahurira ri indo ici no igugukinyira kana uhure namba eno rundirenda gukuhe 0113 50 40 43 ndimecokere ringi 0113 50 40 43 wahura thimu yo indo ici ni cigukorwo cigukinyireire na riu muthenya wa umuthi ndina man Bazoo himself Bazenga ndio nasema bijafu odicaga na thaa guku othu ndugakiarie miario mingi horo wigie theo yaku Gwakira ni Njui kuria yumite du na wadisha njikire igire haha ndu zia nding'ang'anaga ngithiaga at my pace ndirwa na mwiri na thakame ndirwa na mwiri na thakame niguo ni ndaregire niguo ni jihuranaga na maroho niguo na ni twina Jesu ti ndinyika okay ndinyika ndingihota okay tuhurana na maroho kwanza morimu mawiru uria Gikuyu gikoragwo naguo Gikuyu ni kire wiru mwingi muno ona gutire kabire ngithiina wa thi thi gutire kabire ngithiini wa thi wiru ta Gikuyu wiru ta Gikuyu wamenya nake kana uguo niki tondu ndi muthomu ni okay na ni wikarite tumiaka tuingi ndi na tumiaka Gikuyu ni kiri wiru you mean na kiambiririo ni family cianyu very true family cianyu by the way unema kiambiririo ni family cianyu mugakururania uguo na wiru ucio
o nginya ukona ona kwanyu ndungiaka kwanza hau tachambua muno Bishop kwanyu ndungiaka to nĩ megũkũiguĩra ũiru rĩu ũgeciria gũthiĩ gwaka kwa mũkanguo to nĩ araheirwo mũgũnda ai Bishop kũu nĩkuo gwĩtagwo kũgwatu othe no ũthiĩ wake kwa mũtumia waku ũgae ũthoni-inĩ atĩrĩrĩ brother niĩ ndakwĩra ũhoro ndakwĩra hũranaga na ũrimũ maroho moru nĩguo tondũ ti ya mwĩrĩ na thakame nĩguo rĩu haha ũrimũ nĩho ũragwĩra gũthiĩ gwaka kwa mũkangu na nĩ ũndũ wa ũiru ũrĩa wĩ kwanyu ona we mwena guo ndũgatware kĩndũ gĩaku kwanyu nĩ wĩtigagĩra nginya kũgũra gakari kega rĩu we wĩikaraga ũguo maica macio no nĩ njana imwe cia mũciĩ nĩ cia wana Bishop tondũ nginya nĩ cionaga nĩ wagĩa na kĩndũ cigakũiguĩra wĩru rĩu citirĩ kwaragĩria rĩu rĩ thĩna ũcio wothe rĩ kwaga kũnjarĩria kwao rĩ nĩ gũkũdepend na rĩrĩa maranjaragĩria nĩkĩ ndĩrateithĩkaga nakĩo ũguo korwo ndũrateithĩka na kĩndũ ũguo ndĩrateithĩkaga na kĩndũ ona rĩrĩa maranjaragĩria rĩ rĩu niĩ ndikoragwo ndĩ na problem nĩguo wanyita ndikoragwo na thĩna nĩguo aca rĩu ũrimũ ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa society nĩ andũ angĩ kwaga kũdevelop kwao akoiga we kwenda gũtũra akomborete ti kũgũra ona ndagũrĩte kĩaya ũgakora aika nyũmba ya ngiri 8 ũgakora aika nyũmba ya ngiri 8 o tunda gake kwao nĩguo agacoka ithaa rĩkamũgũtha kĩũndũ kĩho ũgakora mũndũ ũcio tiga ũrĩa muga atĩ nĩ atete mbaũ ũcio nati mbaũ atea tondũ na nginya mbaũ ndarĩ nĩkĩ ekĩte bomu uguo utete bomu utete mbaũ cio ona mathire ndũrĩ marĩa mararĩ ma off cut ma mbaũ icio no hau ha wĩiru wa family Bishop rĩ handũ hau nĩ ũngĩahahutia na njĩra nene ndikĩraga family citũ ikarĩrĩti nacio rĩu makona tarĩ o ndĩrera matiramenya niĩ ndĩ international mandakwĩra ona ti national international niĩ ndĩ international atakĩrĩ orera na nĩ andũ aya ũrateithia ndiĩ kanona ngwenda gũkũra atĩrĩrĩ we wĩ ndoreire ũngĩgathiĩ kũdevelop kwa mũkanguo ũtigĩte kwanyu nĩguo wanjagĩria kũrũmĩrĩrwo nĩ indo ciĩtagwo ndirũ no nĩ hau nĩho andũ marorete ndirũ ũrũmagĩrwo nĩ ndirũ nĩguo ona gũkĩrĩ mũndũ ndĩronire akĩire mathainĩ rũ na nyina ndarĩ nyũmba amwakĩire nyũmba rĩega mũno agakĩra mathainĩ rũ na mamu onda mwakĩire nĩ kũrĩ njana ciendithagĩrĩria nona na tũmaũndũ tũmwe watũrora rĩ nĩ tũrĩ ka history nĩguo nĩ tũrĩ ka history to no ko nginya mũndũ ũcio nĩkĩ arĩa Nguku na Njui ndangĩka ũguo brother mũndũ weke ũguo wewe to we ũrarehete mũndũrũme haha ũraigire nĩ akomete na nyina nĩ ndamũrehete na agakoma na mwarĩ wa nyina nĩkĩ kĩngĩ kĩratũma rĩu ũkanĩrĩ ũcio ndangĩkorwo arakoma na nyina rĩ ona atakĩrĩ ũmwe nĩguo ona hakĩrĩ ndarora haha nyonaga atĩ ndaimire kanitha mwana angia ngĩcoka mũciĩ ngĩkora my husband makomethera mami my husband ndamũria kũrathiĩ atĩa anjĩrire kũrathiĩ ũguo rona ngai rĩu niĩ ndakwĩra oro rĩ ũkanjigua nĩma nĩ ndetĩkia ma wanyita ũkanjigua brother nĩguo no ũgaikara ũkĩmenyaga ũndũ ũmwe gũkũ thĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wekwo marĩa mothe wonaga rĩu nĩ maũndũ nĩ gũcokerwo maracokerwo na nĩ matondũ Bibilia ĩgĩgakanania rĩ nĩ mekĩtwo rĩu nĩ gũcokerwo maracokerwo nĩguo rĩu ũhoro wa anga ndũkanahumbũrie ũnguanga hana kĩ ndũkanahumbũrie ũngu hana kĩ andũ mathomire hau makĩnoga hakĩmanogia rĩu manogire nĩguo na andũ angĩ matikoragwo na
ona tiga second thought matikoragwo na kindu twitaga thamiri niguo thamiri ciao ni ciakuire kuguo ndari na thina na gukoma na nyina wa mutumia wake no hau bijo hau akire harito then thamiri haria mutumia wako umire ni wacoka ho hau ngwenda gukwira atiriri uiru wa Gikuyu ri niguo ni uthukitie bururi niguo tau nona haria bururi witu riu wa Kenya no Gikuyu no gikwinina okay na kigae na kenjie kuhura na kio kienyewe niki no muhurithania ri ari makimenyire Gikuyu ni kiri uiru niguo makimenyire Gikuyu ni kiri uiru niguo to ndingenda kuona we ugithie mbere kungira niguo kuguo ni nguhoya Ngai andehere roho wa thuraku ni wa kuruma kugucia thi karogo PhD pull him down pull him down ni PhD ya thuraku na ni ma na nginya mundu nduri ya gwake ukarigo nduri wa muhoya kindu arakuiguira wiru niki kuhana ugo brother uhikie mutumia muiguithanie wirwo ni wathirwo ni mukagu kai ndathwo ni nyina waero ena thina uriku thina waku wi kai mami ndajathagana ni mutumia ndagimara ngeje gwathwo ni mutumia ungi niguo to ni mutumia wathanaga ya mutumia ni wathanaga ne na karera ciana na njira yagiriire niguo wajirie gwika maundu maku mutumia akajiria kuhana tarahinja ni wakomeire mutumia ni wathire mutumia we dictator yani makoragwo ino amenya no ngenda kumenya atiri bata wa guthie scan ungenda kumenya mutumia waku agaciara ki uri andu ero uria ihuri uria mwamba ri niguo kiu ni kihi ndakwira na matihetagia ati niwe nikiigaga kaundu ndaikarite uguo kihi producer ndagituheire sausage haha ai producer atakiri wa bata uyu uziriro haha akiri Ngai uguo minyite uguo no wa bata uyu producer ukirathimo uthikiriria niguo na ujigua brother Gikuyu haria turi no gikagayanio tondu andu ni mamenyire uiru niguo uiru ri Gikuyu wiciraga tariu njikaga haha ni andu othe makenaga nginya marerorera tiothe ai ukoraga amwe makirumana ndimoi tutire tuonana uguo ndire thire wake no we kunjikia kiugo tono waria ma no ngana mundu rume urarumana social media athagwo ni muka lugia fiu arume ara twathanaga micii tutingithie kurumana handu hangi ona ungiruta ku time iyo ona ndie na time iyo ingwe ni ngurumana gwakwa na bishofu kaundu kau ndiro ikara thiga ko stress nguru kaigete ni ora manumito SYMO yo ndakwirira niguo no nyende andu a mathigĩrĩria manyite niĩ ngiagwo nĩ kĩrĩa kĩhatĩkaga ũrĩrĩ kĩrĩa kĩhatĩkaga ũrĩrĩ nawe ero kĩu ũcio nowe ũngĩngia niguo no niĩ nginya Sami wakwa na Mĩrĩ na Wawerũ matingĩngia nĩ agima niĩ ndarĩkirie wĩra wao rĩu tũmaica ndĩrĩa ndĩna tuo nĩ twagũkenia Wairimũ wakwa nake akangenia tukarĩa story tuona ngiri rĩ tukarĩa kanyama tuona matano rĩ tukegũrĩra tũmatunda nothing else niguo na kũu nĩkuo gũikara maica uguo mundu ona atinda akihuyuka haha Facebook Rĩu wai mutumia wakwa araire agĩturwo nĩ mbaru niki nĩ tũrĩire ndĩramũheaga ũtukũ
Akatheka akoma. Nĩ arorire ũrĩa arandiga acoka metha-inĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũhoro. Ndarenda gũtheka. Na niĩ ngathiĩ ho. Takaja maitha waru ndagũthaitha ndũkahe story icio rĩngĩ kamwe rĩu ka mũico tu ngarekia mbũthĩ karĩire kũ ici bico mothe marĩ maheni. Akena nĩguo. Rĩu Sami mekanire gwake rĩ ũrĩa waĩrũ mekanire gwake rĩ you don't care. Ũrĩa Mĩrĩ mekanire na mũrũme rĩ I don't care. Ankĩo njikaraga ndĩ young nĩguo na niĩ ndirĩ ũiru na mũndũ agĩ succeed. Very true, I know. I know. Ona wananyitirĩra andũ aingĩ mũno. Na niĩ ndũkaigua gĩ-comment mũndũ agĩ succeed. He mũndũ ũmwe ndathire ngĩra akĩte mũciĩ ngĩmwĩra na nĩ waka mũciĩ mũthaka. Nĩguo. Akĩnjĩra kuma rĩrĩa njirie gwaka nginya ũmũthĩ we nĩwe mũndũ wa mbere ku appreciate ũrĩa njĩkaga. Nĩguo. Ndarĩrwo nĩ ũndũ wa nĩ wĩiru wa andũ. Ndakuire mũndũ mũngũ ngari-inĩ yakwa. Nĩguo. Ũtukũ kĩndũ thaa igĩrĩ tũkĩinũka. Augire atĩ he kaĩ ĩno yakia matawa mbere ta cockpit ya ndege ĩ. Tikĩrĩa ti interior nĩ cockpit. Rĩu mũndũ ũcio nĩ ũiru aremwo nĩ kũhitha. Nĩguo. Anokorwo akũĩ ũtarĩ. Ona harĩ ũngĩrokire gwakwa tũgĩthĩnja na nĩkũmwĩta ndĩmwĩtire. Nĩguo. Ndetio tũhiũ ndĩraruta tũhiũ twa gũgĩthĩnja. Aroiga he wakĩrehe tuothe ũtuonie naguo twĩ tũthaka. Yani kwĩ ũiru ũremaga kũhingĩrĩrĩka. Rĩu ũiru nĩ ũndũ wa kahiũ. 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 Nĩguo. Nona Google Map ĩgĩthondekwo. Mũrĩa wathire kũhoyokĩrĩra harĩa ndaikaraga rĩ nĩ ũndũ ũrĩa thĩnjĩire andũ mũno na tũrikara na gĩkeno rĩ. Nĩguo. Augire gwakwa gwĩtagwo Curious Club. The Curious Club. Google Map no ũrorire rĩu Pastor Kuria Club House. Atĩ kĩ? Kai. Ũiru wa Gĩkũyũ nĩguo gũkũheaga ũhoro waguo. Nĩguo. Naye othe marathikĩrĩria mamenye ũguo. Ĩno ona ũguo mũthiaga kũrehe baby shower. Mũtumia atarĩ araciara. Nĩguo. Kũrĩ atumia mohokaga maihũrĩtwo nĩ ũiru na mena indo cia gũthũkia mwana ũcio. Okay. Rĩu nĩ baby shower gwĩtiga gwĩko kana nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere. Live your life. Nĩguo. Live your life. Ũreciona ngĩhingũra nyũmba niĩ nĩ andũ othe njĩtaga. Nĩ ma. Ani ngĩhingũra ngĩte. Specific people. Yeah. Don't call in Tom, Dick and Harry gwaku. Nĩguo. Leo ka gũthũkia kabisa. Arehe indo nacio na nĩ aramenya. Nĩguo. Ono wonaga atĩ nĩ warwara atĩ andũ mathondeka kamũcemanio marehe mbia. Ciarehwo ciigĩrĩrwo hau aboho cihoere. Nĩguo. No kanje maũndũ mothe cirehaga ũcaitani nyũmba ũrĩa ũtarĩ wona tondũ Gĩkũyũ kĩ ũiru. Nĩguo. Na ũiru ũcio wĩna Gĩkũyũ nĩkĩo kĩratũma wone tondũ mũndũ wĩna ũiru rĩ ndũĩ ũiru rĩ ũiru ũkoragwo stage ya mũico tuĩke mũrogi. Nĩguo. Kuguo mũndũ ũrakũiguĩra ũiru rĩ angĩona gĩa gũkũrĩa rĩ nĩguo no akũrĩe. He mũthuri ndoĩ wainaga aigĩte njohi haha. Aruta haha gakunda karĩa rwĩmbo tondũ ndangĩmĩiga thĩ ũguo. Ndangĩmĩiga thĩ. Thikũ ici harĩa tũkinyĩte Bishop ona ũtagĩgĩtiga maĩ macio ũcoke ũkĩoma. Ndingĩmanyua
Ningi tiga kindu metha-ini ndoka ni kuheria njeheragia. Ngoya kingi. Tondu andu aria me hau. They are full of jealous. Niguo. Baba kwirire America. Boston. Niguo. Na ria ndathire ri. Mundu munene wa family ni oririe atiriri. Ucio athi America aitange mbia. Handu hangi areka mwiri urehwo ni aria me kuu. Ngai. Na ni baba wanyu. Ni ati utagikana baba wanyu. Ni baba ngugirite. Na ti baba wao. Baba wanyu ni ati utagikana ake. Ni kwaja andu a family itu. Ni nginyaga mao mahora. Niki ndonirie family yakwa. Ithuĩ nĩ ithuĩ family imwe. Niguo. Aya angĩ othe mũraona na gũkũ nĩ moke kana maikare. You don't need them. You don't need them. Yeah. No kamabatara mena mabatao mekaga sure no athi mabata mothe. No kerora nginya kĩrĩa ũrarĩa. Niguo. Tondu megũkũhũthĩra makũnine. Macoke makũdamp. Magakumagaria na hurumbaru na gĩciko gĩa tĩri na homa. Nona nyũmba ici cia media. Ici andũ matengagĩrĩra kwandĩkwo. Media edurainaga your hair right ukoragwo nayo utangihota kwendia. Okay. Ndungihota kwendia right iyo. Na rĩrĩa magakũdrain mone ndũra deliver. Nĩ gũkũbuta ta. Nĩ kũbutagwo. Ũrĩa ũnjiragĩrĩte maguta ma thate. Arabu rĩ, irimũ iria ciothe mũrandĩkĩtwo nacio igagũtuma ũthũ. Biũ, coka gũkwarĩria. Nĩguo. Eni. Igagũtuma ũthũ. Ona ndagĩka ĩno ũngĩthama media no ũthiĩ media ngĩrĩ. Arĩa ũratigire matagĩga gĩkũgeithia. Na makũgeithagia nĩ ũronaga hena kanyita. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũngire ũmakagia ngarigwo kana andũ makoragwo mahana atĩa. Wĩru. Nĩ wake ũiru na rũmena rũtarĩ na kũrĩa rũrĩ. Rũmena rũkũrire kuma nowhere. Nĩguo. Rumena rugakura from nowhere na mundu akarukura na akaruremira. Na akaruremira. He andu njira guthi mathiko twina my wife tugaikara thi haria mbere. To niho ndakionio giti. My wife agaikara haha na ni ngaikara haha. Tuikarangite ri. Aco mwakarora akiona ni aramenya no mutumia udamu okire ogwa anyitete mundu rume ungi ati please no he pastor ugite haha ndamwitire kio ke niki ndamwitire ndirarika no ndamwitire kiu nikio gikuyu kiria mwina kio riu amurora amuthia na arigwo no uria na handu hake uria mundu ukimwiri ti ukere mutumia wako okire Njui hau no ahiuhirie kiongo ni kara kariganĩire gaka kaguoko karaihu gatagati ni kariganĩire ndĩra kuhuthira ko gicoka ngĩona ndĩ haha mbere rĩu no na mundu aikaraga na smile ya maheni wĩikarithĩtie guo mundu aikarithagio guo ai maheni nĩguo ona ndĩrĩ hau gũkĩrĩ mundu ũngĩ wokire Bishop nĩguo akigeithia andũ ũguo akĩanjia kwaria na ũyũ anengerete guoko nĩ ũkũmwarĩria ũcio gwaikaria hau ndagĩka 5 kinya rĩrĩa andũ rĩakĩnja nĩwe ndĩrageithia ngĩmwandire ndageithia please nawe ndũrĩ rũciũ ai ngĩmwĩra ngeithi ciaku ikara nacio ndirenda nĩguo athiĩ akĩamba nĩ ahunjia arĩa maratũhunjirie thikũ ici kweli matu-inĩ nĩ tũgũthiĩ kamatu-inĩ arĩ kwa mami weka rĩwe wakwĩrĩire andũ na thĩ ĩno nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria ikara maica ũtekũhũthio nĩ mũndũ tondũ nĩ maku nĩguo na nĩho ũafondaga gũkinya maica ũtakũhũthio nĩ mũndũ
Daino aiga ni ya ngiri mo na magana meri. Ngiri mo na magana manana no ciuma ngiri mo na magana manana. Menderia raithi. Daino ni ya ngiri magana mana ma 50. No riri purpose ni riku? Ni korora tha. Yaku ni roiga tha? Of course. Yakwa ni roiga tha? Eni. Ndikai na mweteo wakwa na guku na uikai na mweteo waku na ku no ni turamenya tha. Eni. Akire guo. Turamenya tha? Turamenya tha Bishop. Ha? Uri ukomagira na uria ngomagira ri. No citigane bei. No toro ni ucio. Ni umwe. Na gwatua gukia tukiagirwo ithuo. Ithuothe. Kujira andu tia kuhuthia andu tia kuhuthia mundu ikara maica maku. Nima. Hele ya guthia America mundu ngekija na ku kwanyu Kenya kuhana atia na no wagaci. Tena ku kwanyu Kenya. Na ku kwanyu Kenya kuhana atia? Niguo. Na no wagaci. Na wagaci. Mura kuhana nyuko. Wabucokerie uguo Bishop. Ona kiri ngo okitega akangeithio. Mundu nu kimwe ni nyukwa. Mundu ko. Mundu athi America mieri iri. Mundu ko yagakoka kuri uguo. Uguo mundu agikajuria mundu nu na ni wagania Njui. No ndigicokia uguo ni no ngihuru. Ni ukuhurwo no ru nie to ndikoragwo ndina thina wa harori. Ni ndikona thina. Augire ate riu amwira uguo. Agiguthie. Na hindi ino ngi mugicemanio gakora agikugeithia. Kora atia Bishop. Ageithio gamo utire na bara. Na no ngeithie ni kwega. Murie ugake kuo. Kuhana atia ndurona? Niguo. Kamundu agire gugeithia atia? Wi mwega ithe wa Waweru. Niguo. Kana wi mwega Bishop. Niguo. Wi mwega Mankush. Give me the respect which I deserve. Niguo. If you feel you don't have it, go your way. Thie kuri urathie. Kuri andu metuaga uguo matitamburaga andu. Uraka kudambura kaka. We ndukandehere nie. Ni uiru age kuyu. Niguo. Njui kudiru naguo ta shit. Ona kiri mundu wenjuriti kana onyendi hau hako. Ala kocio gikwagite atia? Arakiona ndiagiriu ni gukorwo ho. Wagirwo gukorwo ku. Kayore. Ukimwira atia? Na kuria kianda biu. Ana ngoirobi. Ngai mucie wakite gwaku. Ajurie kana onyendie. Ngimwira akije uginyereria atia? Ngimuria thiurie nyina waeru. Niru no amu dismiss. Niguo. No amweheria. Fiu. Nona ngari ino yaku. Ni thaka muno na ni njega na ni ya hinya. Ina brother ya mundu ucio. No tie nawe. Nawe ri. Riu aratwitira na tukarithiga na gathundo. Kana nake. Nake ni njega. Ina brother yake ni thaka. No nawe. Riu ni matu maya aratwitira namo. Nkege kirasi yangigura ngari. Na hindi arakorwo gucumira ndito gwake ni giciko. Athia maguru ta mahiu. There are people who are like that. They don't appreciate at all. Ona agikuona na nigwenda gukwira we andu a gukunyanya gwenda gugucokia thi gukunyanya mundu aigaga na ngoro take it back to the sender wambiriria kaundu ni undu ungiuragire wa gwika undu ungiuragire wa gwika nigetha wikage uguo we ni uriku wikite uga succeed ona he mundu oritie atiriri augite ni ndigeithia kuria urerite gwake jate ng'ania jate ndage kugeithia ngimwageithagia mundu akagea ihu nake ndakirire mu kugeithagia ngeihu riu jiare njikara maica makwa na nie ndi am an independent thinker na niguo nyendaga aya matuike be independent thinker niguo mone atia utirai wa kuhe uhoro wa mukaguo
munetire gukatinda agikuhe horo wa murume guo nduri mundu kwandikite akurorere ya ni uirwe naguo nima no nduria muru SYMO niguo atumia kindu matunyirwo ni arume ki njuko thiko ici nio mena njuko arume macuka na ukira atumia ugacikora andu cikarite thi cire ithano na ni njuko tukaneke undu na arume ati murawika na thiri mukarira roi uria wikire matire thiri he macemanirie kia burudi no ari tana ume akiuga atiriri no ni wagiona muhiki ni ndihuthiraga condom kwari Friday Saturday mutumia wori werwo ri akirugamia mutumia woyo okay akimwana hoye Ngai muno Ngai hoye Ngai muno mutumia kamwe niki ni muthuri wo ndahuthiraga condom agithie na Gai na ni andu njui titititwaro ndiroerera riu njire atiriri watwarira mukaguo mbica yako iriku ninge wamwira ari wa benefit naki pepo saitani no kihigo kiu wathukia riu atithie kwira mutumia wakwa ria twatinda umuthi na ya tuki umuthi kaingi korwo njagite wira atia twatira na kuria tukinywa muratina imani tane wenyuaga andu muganyuaga muratina narera muka hendo ikarete ugo tamburukitie maguru Ngai ndugata Ngai kanywa muratina niki urauga we ona kiria ri ona kiuma na muhiki hau imana muhiki auma na muhiki hau mutungu uguo na ndageria kumurora ndina mumenya imuka ngimenya ndu riu tuikarete uguo arume arume ndeto citutie ndaikiuma ndeto citutie ndaikiuma nja ngunde no niki urera mukaguo ndio ucio ni mundu mekaniki niki urathi kumwira na ni me haha matango noru andu morie maundu ma gwaga muci ni mucene njira muna ariko hakiri ciaku cigana ndeo winayo tondu kina ndanene no ni kirimu ikarite ya mundu sharing urenda guthukiria tu o mundu gutigatuke utathukirie mundu ritwa handu urathukia ka mundu athukagia kindu atathondekete na tu uthondekete kurithukia he andu augite mandiko-ini ma Ngai uria wanjirie wira mwega thiini wakwa ri no kaurikia no gwakurikia niguo koguo we kuga we kuga my brother niguo no uria wambirie ni enjoy nginya ngauma thi no to ni njui ku enjoy niguo he nyamu cigana ona Ngai ni aheire kiria muruthi no Ngai ni aheire ngui miaka mingi okay ngui igicoka he Ngai ikimwira wahe miaka 40 ya guikara thi ni yaki kai ngui ingi gwate ya diniria iri diniria 20 njikarage 20 Ngai akemera ni uguo ndagutiniria no gori ya to miaka 60 agioka Ngai ekimwira ai ino ni mingi muno diniria ukwenda igana guthuri ukwenda igana hethate oya arengwo igana thate na ngui kurengeirwo ki kibao miaka ira mirenge ni igana 50 Ngai agioka he mundu akimwira miaka iri gutura na ndakuhe thino ya guikara na gikeno ya guikara na gikeno niguo ona ng'ombe ri
nĩ arĩhe ng'ombe yaigire tinirio yayo 10 Kazi boy kana ihenya ĩgĩcokio roha kangwĩre baba mũndũ akĩranga indo ngĩhe mĩaka akĩrwo mĩaka 20 nĩyo gũkena nĩyo gũikana gĩkeno na nĩ magũtirĩ mĩaka mĩthaka ta ya mwana ekuma mwaka ũmwe nĩguo nginya 20 nĩma ũndũ kila kĩndũ nĩ nyina na ithe ndĩrĩ hustle nĩguo is the best human life Ngai akĩmũria mũndũ ũkĩenda atĩa ĩrĩa ũrengeire ng'ombe na warengera ngui rĩ na warengera nũgũ rĩ nengera nĩguo Ngai no oya akĩmwĩra oya 7 ikĩhũrĩrio mũndũ ũrĩa uma na kĩbaũ nĩguo okire ite no ng'ombe nĩ ĩrengirwo 10 nĩguo rĩu mũndũ akenaga mĩaka ĩno kĩrĩa akenaga mĩaka ĩno 20 nĩguo mĩaka 20 yathira akanjia mĩaka ya nũgũ akaroga kuma kwa wacera kija kwa njoki kare wakororete bijo ya nũgũ akaroga kwa mtu ikamba yucio na mũnjaruo jigithwe ndigathira yathira akoya ya ng'ombe 10 agakamwo nĩ ciana na mũka school fees kũrĩa nyũmba aciari rũracio borithi endimeni mpango wa kando 10 igathira yagathira akoya ya ngui yathira akoya ya ngui ageko katabana mutrairio dikorea murenda ngue njorage yakwe tari kiende ona no arare na kuja gutire mundu ina iraki iraki gore withia Hello bijo we niĩ nĩ ũhoro ngũheaga nĩguo wĩiguĩre kana ũika wikare na ũikare nĩguo rĩu niĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo tene niĩ ndahũranĩirie ũndũ ũcio wothe hamwe nĩguo hara niĩ ndahikania na mĩaka 21 ateke niĩ ndahikania na mĩaka 21 we ndakũgire ndĩrĩ ona hinya na ndakamirwo ndĩrĩ ona hinya rĩu ĩrĩa ndigĩtie nĩ yakwa na mama nĩguo kai 21 kuhigania na miaka 21 wakire wari muyo na tene tari mugi ni na nyina rwakwa ndamũhikire na miaka 18 okay ona ciana riu ni ciukaga muciirire ikenete ikanja na baba nturagutwara borithi the child abuse you abused our mom ngamura murie agĩire mwana ena miaka 20 nĩguo tondu ndamuhikia na 18 ri ndambire kwenjera wendo okay nĩguo ĩno nĩ twaima mũciĩ na nyina na tũrĩa kũrĩmia tũgathi kwĩrorera safari rarĩ Naivasha kuma na Ikuru ũgũthi naki matatũ bijabu nĩ ũrĩmĩtie atĩ kũrĩ wewe na Ikuru he kĩganda kĩmwe itarutĩte wĩra niĩ githĩ ndiarĩkĩirie kwenja cioro haha magumu ngĩikara kĩrĩa riko rĩa matha anyona rĩ umĩte haraihu niĩ nĩkĩo igua andũ aingĩ magĩta you are my role model ndigakua ngoro nĩguo akorwo pastor wĩ muoyo okay niĩ maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ njĩkĩte maingĩ na nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ no kĩndũ itarĩ ndeka nĩguo na nĩ ngwenda kwĩgana tondũ ndũrĩ wa ihinda rĩa kwĩgana ũkaga haha kũhoya ũhoro wĩgane bi niĩ ndiĩ ndahe ciana ciakwa low life ciana ciakwa ndaciheire quality life nĩguo ciana ciakwa itubĩrĩte mĩkawa ĩrĩa yothe mĩnene Kenya na kũrĩa ranji especially Sundays nĩguo twauma kanitha crusade ndathiĩ twathiaga nao makoma mĩkawa mĩega nĩguo
na ni maugaga up to now our father gave us quality life niguo ugituka tuikarite thina wa ru tukiaria ni ma best meri niguo akajirwo na ninga muhau ni rathie muno hakinya breaki hare hatithiagwo hatiuragwo kona ethi mundu ethi video guo haha thie kahora haha tengera niguo to maundu macio no marutire hari ni niguo no haha he mundu ratuthikiriria ni undu wa uiru uri areretwo naguo nginya ciana ciake ni aciumire time nginya we mwene ndeheaga nginya we mwenye ndeheaga time ndoro wacemania na jana nginya ndingigura nguo na ina mbia niega kuo ituraga niega kuo na kratu na musibi icio nicio na ngotha na vethiti icio cidarakionwo ni mundu icio itaronwo nicio ciakwa muno ni kuona ni njuri ahana okay niguo nduhana uri andu marakuona ni kuri andu matatindanagira na twete he mundu wanjirire yake yagwire agithi na bara ngutaruka na riri ngikora yabatite nginya guku tondu ha igwire ariga go kanjikirire vest ira ndikumite nyumba na vest hari ihinda riu ihinda rikoragwo riho no ndiguri ugakora ni mundu wina mbia no ndemenyaga na agakua turicirie ukarigwo atiriri surely ungikua we na mbeca icio nyingi tugaciria umake we ndumonde mirigo yaku brother kama ica atari maya niguo no kahurira mama thimu nyondo icio ithambio na yakwa maguta njuke ngikuoyaga tuthie cere tuthie tugakene aica no maya baby akamukagu akoya Gwakira kuo karia kamangere nita isi ubire nita isi ubu hai ndanyitwo ni kiundu who is nduturike program ino nyinuke maica no my brother niguo wikenere no tigai na andu acio muhara makoragwo mahana ta muto yao ta kiugo kia ngui kiugo kia ngui kigo kia ara kiko na ngui gukugira ku ndari undu mwega gakwira akwira onago mauru ma ndari mundu mwega ona wa mundu ungiagakwira no matter how much you try nikio ndamainire mukinyio horo mukinyoro sanio ndo mwega rini ona kama thiukeria ndo atindi na gacati keru karatu karia ndari na kokogo mune ndacenjirie ona magutane ona ndie hakaga maguka magai mwana kota gikiuga ndina gathaka 400 ndu rugitindo okira andu ona itana gikwira horo yeno no uthi gutindo gicamba itana gikwira horo yeno ni bling no ri mundu akorora uguo arona uru waku ndanona kindu kiega wina kio ona ne kuga ati ucio turana nyororo ucio turana nyororo ngingo aturana nyororo ta ngui ona no ri nyororo ni kihingo gia kwanyu ihingite oneno niguo ndamigurite na my cousin Sarit Center okay kwa babu akiura my cousin orire agithia akiinuka niguo ndamukinyana na ku agithi maguru ndungota kuruta mbeca ciothe ugure kanyamuti kau ngimwira no ni nguru di brother maica no maya na yandikitwo ritwa ria mutumia wakwa niguo ko yandikitwo ona ni Njui ya Esther Kuria githaka githaka maica no maya no kamwono ungithie na mbara ati one ndona metagwo ma silver ndira mbara yo nene niguo nikio ndera mundu atiriri waga kwimenya we mwene uguturo hinyiriirio kona-ini ni mierio ya andu makuona na gathaga riu ni ciake na cieko cia andu ni igukugia niguo urwaka kwa mukaguo ni njakite gwakwa
ora mena ciana ciaku we ni wendete ciaku ciakwa ciukaga ciothe weekend tuikaraga hamwe niguo caria tumaica twaku turia ugwaka no gocithie Ngai na ndukaige Ngai kando niguo God is number 1 in everything na nikio Biblia yagikuyu yajagiria okiambiriria Ngai ari okuo ya Githweri kanjia hapo mwanzo Mungu ya Githungu ikoiga in the beginning God make God your beginning okay and you shall never regret in this life Orekia ntorekia nini ala yeah rathimo ri Ngai amen na gwika maundu mega thank you muno ni ngenaga riri randehe atwariria andu aya niguo ni gwenda tuke na program imwe next week tod next week but one ri niguo tugeka seminar ito ya mbere okay ya thuri next week but one okay niguo tukameka okay wow that is so good ugo next week ukwenda tuke na program iriko tuka na program ya riri ya uria rumi mahinyiririo micii niguo ni ciana na atumia ao tondu ni ahinyiririe biu niguo no problem twarie moke maririo haha twarikie kwaria ri tumahe date ya seminar tumitangathithie niguo ya arume wow arume niguo moke tucuke atumia matiguthi kuruta bara mainuka aca ni ndimanyorothaga wega kahora niguo ta mumbi wa nyungu ona niguo waigua ta nyungu irakururuka ukahaka mai niguo cuma itoragwo ni utenderu ana producer ni mwaga ni gutheka ndui riu anyita uria arenda no ti uria ndiroiga niguo meaning of the word is not in the word, is from the source okay niguo otherwise Ngai akurathime amen murari witu namba yakwa ya thimu ni 0723 905852 woka ni tukwaria nawe 0723 905852 he thimu yakwa ya hakirwo okay page yakwa ikihakwo ni mikore no ihakaga ya Facebook riu itindaga kira andu ati matumirwo kana mekuongererwo mswa itagwo ati ici cikombagwo iri mshwari kana andu kiria sa fuliza ni kuiwo muiyagwo ungenda kumenya namba ti yakwa ucio ri hura namba iyo hau maheanaga niguo ni ukumenya okay andu mahakire mathi gumutunyane na kiria giako mahakire riu ona ndamikomirie nä ndärahingårire no Ngai nowe ukindeithia nä ma akimera niguo mathi meke ati thank you brother nä ndamera nä hake koguo må ndå atåmärwo maå ndå mautinie that's good hatikä na thä thank you må no bishop ona niä nä ngenaga må no nä we rä rä a wanjerera tondå nä twaragia maå ndå ma bata må no nä kå andå makwendete niguo njiguaga andå bishop kuria roka na å gä å ka gå kå kaingä mwanjä tarä må rä nyonaga niguo thengio må no rä u ndigå kä te na ngari nĩkĩ tondå haha å njä tire rä u nä hakuhä ndoka na mbarathi thiä harä nä werä gweke thiä ndä mä hambe ngä coke må ciĩ nä gå kuoyaga video kau ndiendaga kwanä ra indo ciakwo no rä ndå gä cenjie kä re kanyatha kana gå thiä å guo ici ti cia mbarathi ndä na nguo cia mbarathi harä ici ndä rekä ra mbagi njä kä re cia mbarathi maica no maya na njä kä re kä rä a gä kobia kä ata kä a nduthi no kä ra nä kä a goro niguo thengio må no bicobu Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega thank you na nĩ tũmwendete mũno thank you so much Wathani wakwa thĩ no ta werũ-inĩ haragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene wĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga
Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku. No ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega.